Kana mwĩ thirikari-inĩ, kana nĩ mũkũrũrũngana, kana mũtikũrũrũngana, atĩ ona inyuĩ rĩu mũrĩire hau gatagatĩ? Reke ngwĩre ũhoro wa mbere. Jubilee rĩ, akorwo twarĩ tũingĩre thirikari-inĩ, tũngĩathire o rĩrĩa kĩama kĩa UDM na harĩ kĩama kĩngĩ nĩ ndĩraria nĩ kĩrĩkũ, na arĩa a independent, o rĩrĩa kĩanĩrĩirwo atĩ Ruto nĩwe rĩu mũtongoria wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩathire tũingĩre thirikari, matũgaĩre itĩ nginya kũrĩa mbunge, matũhe cia komĩtĩ na tũhote kũmahe nginya waziri ũmwe na ma PS na kĩ. Gũtirĩ kĩndũ Jubilee tuonire. Koguo mũndũ kuga Jubilee nĩ aingĩra thirikari-inĩ nĩ kwĩhenia, nĩ kwaria na kanua. Ithuĩ twathurirwo tũrĩ mwena wa opposition na nĩguo tũtũire. Koguo kuga atĩ tũtiremenya rĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũmenya Jubilee ĩrĩ o thĩinĩ wa Azimio na tũrĩ o mwena wa opposition, na gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thirikari tũgaĩirwo atĩ tũngĩkauga atĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa thirikari. No tũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, thĩinĩ wa siasa rĩ, o ũrĩa ona mwena wa thirikari, o ithuĩ thĩinĩ rĩ, harĩ maũndũ ODM mangiuga na no tũregane namo. Ta rĩu rĩ, nĩ gũkoretwo na ũhoro ũyũ wa maandamano na mũtongoria ndwĩ rĩu mũtongoria wa kĩama wa Azimio rĩ, auga rĩu no nginya mũthiĩ maandamano rĩ, nĩ kũrĩ ĩrĩa party position mũkoya ta party position, mũgakiuga rĩu rĩ nĩguo akiuga, no tũcokaga tũgaikara na nĩkĩo rĩrĩa kũratuĩkire atĩ no kũgĩe mĩario, no tũgĩe bipartisan, gũkũrutwo andũ 7 mwena wa thirikari, andũ 7 mwena ũyũ, tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ, nĩkĩĩ kĩragia bũrũri ũyũ, nĩkĩĩ tũngĩka twarie. Ithuĩ ta Jubilee rĩ, no twende mũno tũikare, andũ maikare thĩ marie na niĩ mũno mũno ta mũmbunge wa Nairobi. Nairobi nĩkuo gũthũkaga, nĩkuo gũkoragwo gwĩ kũhiũ. Nĩwe kũrĩa Mũrang'a kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na maandamano, ndĩrarĩ Mũrang'a, hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ, arĩa ona matimenyaga ũrĩa Nairobi kũhana. Koguo rĩ, thĩinĩ wa Jubilee rĩ, harĩ ũrĩa twaragia na coalition partners aitũ a ODM ona arĩa a Wiper, harĩ maũndũ tũngĩenda, nakĩo kũrathondekirwo timu ĩno bipartisan ndĩrote kwaria. Koguo tũti atĩ tũtiremenya, no harĩ maũndũ marĩa ithuĩ ta Jubilee tũngĩtindĩka tuge rĩu rĩ, no twende twarie na mwena ũrĩa wa thirikari. No mwena wa thirikari mauga rĩu rĩ, tũtirenda kwaria na mũndũ rĩ, twagĩtigwo hau rĩ, na aya nĩo aingĩ maigua ithuĩ nĩ ithuĩ kĩama kĩa nĩ ithuĩ namba 3, arĩa nĩo aingĩ, arĩa mangiuga tũthiĩ maandamano rĩ, ithuĩ ona tũngiuga tũtigũthiĩ maandamano kana nĩ tũgũthiĩ rĩ, nĩo aingĩ gũtũkĩra. Rĩu arĩa mangĩthiĩ maandamano makĩre rĩ, nĩ mwena wa thirikari ithuĩ ndũrona. Koguo Gũtirĩ Jubilee rĩ, tũkĩrĩ o hau wĩ namba 3 rĩ, nĩ wahota kũhana ta ũrorĩra, no nĩ hau tũrĩ. Thirikari nĩ wĩna andũ aingĩ na hena mwena wa nginya ODM na Azimio. Ĩni. Thank you. Tukiinĩkĩrĩria, mheshimiwa, na nĩgetha tu tu hena mĩario ĩrario nĩ Prime Cabinet Secretary na aroiga bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ, hi, mĩaka nĩ 2 economy ĩno tũngiuga nĩ kũmĩfix, tũhei mĩaka 2, cost of living ĩcoke thĩ, na andũ makoiga atĩrĩrĩ, ĩkaĩ thirikari ĩgũtũreheanaga promises nginya rĩ, mheshimiwa? Tondũ kũroneka tarĩ gũtwara twara gũtwara twara. President augire 100, agĩcoka akiuga acha nĩ ndĩrahĩtĩtie hani, nĩ mwaka ũyũ. Rĩu nake Mudavadi auga ningĩ nĩ mĩaka 2. Rĩu rĩ, nĩkĩ kaĩ kũhana atĩa ĩ? Ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmĩte wone tũkĩhota kwaria maũndũ mau nĩ gũkorwo wa mbere thirikari ĩno tũtanaingĩra tũtiamenyaga ũrĩa ĩhana thĩinĩ. Na ngũkũhe ngerekano, ta rĩu hihi tũgĩthondeka supplementary budget, niĩ ngoragwo finance committee, nĩho twamenyeire he mbeca ciarĩhĩtwo cia Telcom na nĩcio koretwo mũracionanagia haha tũgĩthuthuria na nĩ tũkwandĩka report. Maũndũ marĩa twakorire kũu, tũkĩona mbeca iria ciahũthĩrĩtwo, mũgathiĩ mũgakora mbeca nyingĩ mũno, na no tũrathiĩ tũgĩkoraga kinya kwĩna kinya ona rĩu mathirĩ mangĩ mataramenyekaga wega kũrĩa marĩ. Ũguo rĩu thirikari ĩrĩa ĩraikarire thĩ ĩrona twanjia kwĩra andũ atĩ nĩ tũkũmathondekera economy ĩno na mwaka ũmwe, tũgũkorwo tũkĩhenania. Kaba tũmahe mwĩhoko, tũmere mĩaka 2, no tũngĩhota gũthondeka mbere nĩ wegega, tondũ rĩu mathirĩ maya ta rĩu nĩ ũronire, tũrarĩha birioni 50 o kiumia, thirĩ o kiumia, thirĩ o kiumia, na maũndũ mau mothe tũtiamenyaga mathirĩ marĩa ũrĩa mahana. Ũguo rĩ, ndũngĩmenya thirikari, nakĩo kwĩragwo Mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Tũtanaingĩra thirikari ithuĩ twarĩ aroki, tondũ andũ othe a Kenya Kwanza makĩrĩ mwena wa nja. No rĩu rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ nĩguo tũramenyire gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kwĩ mbeca nyingĩ mũno ciakombetwo ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩhwo, na nĩkĩo no nginya tũgerie kũrogota mbeca iria tũngĩhota na tũgerie kũnyihanyihia mathirĩ. Rĩu gũgakĩritũha mũno Maina rĩrĩa gwatuĩka atĩ o mũthenya ningĩ nĩ twacoka maandamano, ũguo na mbeca iria tũra expectaga kuona tũtikuona, tondũ thikũ cia wĩra nĩ ciora. Na no njũrie amwe ũguo marauga, nĩ wega makorwo na mũrũgamo moige ithuĩ twĩ mwena ũyũ wa maandamano kana twĩ mwena wa kĩ wa gũ support gũteithia mũkenya, tondũ thirikari nĩ ya mũndũ wothe na ithuothe twaumia gũtirĩ mũndũ ũtakũumia, tondũ whether wĩ Murang'a kana wĩ Nairobi kana wĩ kũ, maũndũ mathũka mathũkagĩra andũ othe. Na ithuĩ tũngĩenda tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrateithia na ũhingie ciĩranĩro iria twerĩire andũ aitũ. Mũheci, tũinĩkĩrĩrie tũgĩtagĩrwo mĩaka 2. Rĩu mĩaka ĩno 2 rĩ, ĩranjia kuma hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo ĩ, kana nĩ kuma ira rĩrĩa cabinet secretary araugire? Rĩu ĩyo nĩ mbara. Ĩyo wacha, ndanacokia na nĩkĩo rĩrĩ maya maandamano rĩ, maandamano ti maandamano nĩ ũndũ nĩ twaninire opposition na katiba ĩrĩa yarĩ ho, na katiba ĩrĩa yarĩ ho niĩ nyonaga ta yarĩ njega. Rĩu nĩ twa tũtũmaga mũtongoria ũrĩa wagĩire kura mirioni yanyitire kĩ 6.9 akoragwo arĩ nja. Rĩu no atongoririe mwena wa opposition kũrĩa nja, na maandamano matiagĩrĩirwo gũkorwo me ma gũthũkia bũrũri, magĩrĩirwo gũkorwo nĩ makũhota kũhe mũingĩ wa andũ mahote kwaria kũrĩa nja. Nĩ wega twĩcirie rĩu tuona thirikari itũ rĩu nĩ yanjia gũtwĩra mĩaka 2 rĩ, rĩu nĩ maracenjia, na nĩkĩo tũrenda mĩario ĩno, nĩgetha akorwo nĩ marauga mĩaka 2, twambe tũikare haha twarie na nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo, tondũ ona ira prime cabinet secretary auga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mĩaka 2 rĩ, arokire atĩa na ũhoro wa mĩaka 2 na mũnene wake president rĩ augĩte mwaka ũmwe, na ithuĩ tũĩ mwaka ũcio ũmwe rĩ ũtigairie mĩeri ĩngĩ nĩna tũnine mwaka, mũtu nĩ ũgũkorwo wakinya 100. Ithuĩ tũĩ mũtu ũgakinya 100 ũgĩkinya August. Mweri wenana rĩ, mũtu nĩ 100. No ũcio ũguo araririe mbunge rĩ, twarigwo hĩ rĩu rĩ nĩ gwacenjia. Nĩ wega twĩke atĩrĩrĩ, ithuĩ ithuothe nĩ twathurirwo, whether wĩ mwena wa thirikari kana ũrĩa, nĩ tũrenda tũcokanĩrĩrie bũrũri witũ, andũ maranĩrie na nginya gaka kanua mũndũ tũmũtongorie wĩ mũthure no nginya wĩmenyere na kanua, tondũ gaka kanua no gake kana kamomore bũrũri ũyũ wothe. Nĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo, mũtu wendio 170, wetha wathurire Kenya Kwanza kana wĩ wa Azimio, inyuothe mũgũraga mũtu bei ĩyo. Wetha nĩ maandamano maratũthũkĩria ithuothe, no twende bũrũri witũ ũcoke handũ hamwe. Kĩrĩa andũ kũrĩa mũciĩ matigwo na wega nĩgetha twarie mũthenya ũngĩ. Thank you mũno. No kũmera andũ a Kĩgumo no tũrathiĩ nĩ tũraheanire bursary na ndĩmere ĩrĩa tũratigarĩtie rĩu magĩcoka ciana igĩcoka cukuru nĩ mekũmĩkora. Na twetereire ningĩ kĩgĩna kĩngĩ gĩa CDF kĩrilicwo, tondũ tũtirĩ twaheo mbeca cia development, nĩcio tũrageria kũ lobby tũheo mbeca icio nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ marĩa twambĩrĩirie ma mĩako. Na Maina, ũtananenga he kiugo agweta gĩtĩ kĩa leader of opposition nĩ gĩtĩ kĩrathuthurio kũrehwo mbunge, na andũ arĩa marakĩhũra kinya mbunge ningĩ nĩ andũ arĩa tũrageria gũthondekera, tondũ nĩ tũrauga mũndũ ũyũ ũthuragwo nĩ andũ aingĩ ũguo rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo na kaũndũ kangĩ. Angĩkorwo na kura mirioni 6 kana 5, ũkaheo gaturwa nawe ũkarũgamĩrĩra andũ acio nĩgetha waragie kiugo kĩao. No rĩu ningĩ twarehe watho mbunge aya mangĩrega tũhĩtũkie rĩ, rĩu nĩwona twacoka maandamano-inĩ no ũkarigwo. Aya, tũtirĩkĩrĩrie mweci. Ĩĩ, niĩ ngũcokeria andũ a Embakasi West ngatho. Nĩ twaneanire bursary, nĩ twanjĩtie gwaka bara o kũrĩa, na nĩ tũrakĩhoya bũrũri ũyũ witũ, thirikari ĩno itũ nĩ ĩratũhe maũndũ maingĩ o matirĩ na mbia kĩ mamenye Uhuru arĩ ho rĩ, nĩ kwarĩ na mbia. Ta rĩu mbeca cia CDF rĩ, nĩwona ũyũ nĩ mwaka ũrathiĩ gũthira, financial year, na mbeca iria tuonete no cia kũneana bursary, hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkĩte, gũtirĩ mũndũ wakĩte kĩrathi handũ. Nĩ tũkwenda tũhoere andũ aya mahote na mete mere matige na maandamano. Mete Uhuru, meorie Uhuru rĩu rĩ, we warutaga mbia kũ? Toka Gũkomba. ũtwĩre, thiĩi mũmũrie, akorwo nĩ gũkomba akombaga rĩ, nĩ twahotaga gwaka irathi na gũkũ nja. Thiĩi mũmwĩte mũthuri ũcio, mũmwĩre rĩu rĩ, ũkorwo tũteithĩrĩria haha nĩ tũkwamire. Na nĩkĩo tũrenda andũ haha tũkorwo na bipartisan talk, nĩ tũkũhota kũmera haha mweka ũũ na ũũ na ũũ, bũrũri nĩ ũkwagĩra. Koguo ndũrona tũthiĩte wega? Niĩ ndĩrona rĩrĩ, tũtithiĩte wega tondũ andũ matiraria. Na rĩrĩa tũtaranani tũtiraria, we ũkathikĩrĩria, niĩ ngakwĩra ũguo, nĩ bũrũri witũ tũgũthũkia. Ĩni. Na Maina, tũthi ũguo twĩ haha tũrĩ nĩ ũndũ wa mbeca icio makombaga, koguo gũtirĩ na mathirĩ marĩa me Ona inyuĩ bũrũri mũra ũyũ. mũgĩkomba Tondũ mũgĩkombete ona twĩ inyuĩ. irima-inĩ. Atĩ kwa sababu mũkombete mũno. Tũkinyĩtie 9.4 trillion. Debt ceiling ya Kenya nĩ trillion 10. Ũguo rĩu ona ũngĩgeria gũkomba, ndũgĩgeria 600 bilioni. Na nĩkĩo ũrona president ti aratinda akiuga tũtige gũkomba, tondũ ũngĩkora wĩ irima-inĩ, mũndũ atigaga kwenja. Ĩĩ. Nĩ ndereti ingĩenda mũno tũthiĩ na mbere nayo, tondũ rĩu ningĩ ĩyo nĩ ingĩatũhe ithaa rĩngĩ rĩmwe, no nĩ tondũ wa mahinda tũtirĩhĩre hau, na nĩgetha tũnengererie nonsense nake atwaratwarithie. Thank you mũno makĩria. Riũa rĩtigĩetagĩrĩra mũthamaki, na thiĩ na wega na tigwo na gĩtiĩgiria tuonane ũmũthĩ. Menye tũrĩaga, ndingiuma gũkũ thiĩ kũ. Koguo na ndũgakĩehere mĩtambo-inĩ nonsense.